wagĩrĩirwo gũkota kũragũthana kũu kũrahĩndĩ sana niĩ no thire o Wangũi witũ no thire kũraya na kũraya tondũ gũkũ rĩ gũtiretĩkĩra ti gũkũ mũno nona area ĩno ai rithimu yaregire reke ngwĩre Wangũi niĩ tũmũkanye njĩkĩra ngĩmenya ndĩrathi handũ that is one kana renjũ ndĩ TV-inĩ number 2 ta thaa ici ndĩigua tu ndĩ mwambe ndĩigua ndĩ mũraihu na igũrũ no kaigua mwĩrĩ ũyũ ndũrahota gũkuo nĩ mĩkanye ndakwĩrire wainaga nĩeroragĩra Kaimba nĩeroragĩra no athekereire warũgania kagatia nĩatobokaga tene rĩrĩa twacemanagia nawe rĩ wĩra-inĩ ũyũ wa media rĩ atĩ warĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo niĩ rĩ ndakĩrĩ miji hĩndĩ ĩyo na mwana wake rĩ nĩndakĩrĩ ndarigagwo atĩ rĩu anogio nĩ kĩ rĩu katangĩ offload na ihenya oke twĩkĩrage mũkanye